Mũbango-inĩ wa gũthara andũ ethĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiyũkia mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩgomanĩte kanitha-inĩ wa St Mary's Karumande na rita rĩrĩ maramũkĩra mathomo ma kũgunĩka na nenda ici, kuona atĩ nĩkuo bũrũri werekeire. Na kũhetũkĩra ministry ya ũkinyanĩria rungu rwa rũhonge rwa Ajira Digital, mbeũ njĩthĩ nĩ mateithĩrĩirie ũrĩa nenda ici irarĩha na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. MCA wa wodi ĩno Caroline Mũrĩithi na ũrĩa wanjĩtie mũbango ũyũ wodi-inĩ ĩno yake, augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ matikoretwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra, na nĩkĩo tabarĩra ĩno yanjĩtio mwena ũyũ. Ninyĩra tũkoretwo nayo kuma ira nĩ mareyumĩririe na njĩra nene na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Koguo nĩ ndĩrabũragire off mũthenya wa ira training ya second phase ya the digital Ajira program, nĩ tondũ bũrũri-inĩ witũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma mawĩra, na anake maitũ na airĩtu aitũ nĩ athomu, na thutha wa gũthoma makaga mawĩra, ona no kĩoro na makĩthiĩ barabara makĩdemand rights ciao na makĩdemand mawĩra. Na ndacũthĩrĩria ta mũciari kana ta mũtongoria wao, ndĩrona tondũ gũtĩna mawĩra right now maroneka arĩa tũngĩhota kũ-fix ya youth maitũ mothe, na kwĩna nafasi ya online jobs, ndĩrona nĩ wega ndĩmetĩre facilitators to flag off the second phase kuma ira. Augĩte atĩ kuona atĩ nĩ ũndũ wanjĩtie kũheana maciaro kũrĩ amwe a mbeũ njĩthĩ, mena mũbango wa kuongerera iceceni makĩria matũũra-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ yakinyĩrwo nĩ motungata maya nginyagia kũrĩa thĩinĩ icagi-inĩ. Na nĩ ndĩracokeria MCA ngatho nĩ ũndũ wa gũtũretera mũbango ũyũ wa Ajira, na nĩ gũtũteithia mũno as youths, na nĩ ũndũ nĩ tũkũhota gũteithia other youths arĩa matarahota gwĩkinyia, na tũhote kũmacanũra ũrĩa tiũ twacanũra, ona mahote kwĩyethera mbia matekũ depend on their parents. Na ngakĩmera na tũkĩthomaga na tũkĩtethanagia ũhoro wa Ajira Digital program, korona tũmaũndũ tũngĩ ta mbeũ njĩthĩ tũngĩteithia na kũunja, na nĩgetha tũhote kwĩnji mũndũ na mũtũrĩre. Meraga kwĩna mathĩna, mĩgũnda ĩtirongerereka nĩkera nyiba, tondũ no tũrakingĩba. Koguo mũgũnda ũrĩa warĩ na mũciari wiki kuma 1958 thaa icio no ũraga nĩ generation ya kana. Koguo rĩu tũtangĩteithia youth maitũ gwĩteithia na njĩra cingĩ, no ũkore matirona mĩgũnda ya kũrutĩra wĩra, gũtĩna maobici arĩa marandĩkwa. Koguo no nginya tũmecirie na njĩra ya warie na tũmabe support ĩrĩa marabatara. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maugĩte atĩ nĩ mamenyete bata wa nenda cia kĩrĩu, tondũ nĩ tũkũhota nginyagia mũndũ nĩ ekũhota arĩ kũu mũciĩ nĩ ekũruta mawĩra make online, nĩ ũkũ-advertise indo ciaku kũu online, ona wakwa ũrarĩ matũgũkũ ũkahota kũ-advertise indo twaku kũu kila kitu, na no wethe wĩra kũu online. Maugĩte atĩ makũhũthĩra mĩeke ĩno na nĩguo kuoya mĩeke yothe nenda-inĩ, handũ ha kũhũthĩkaga ũrĩa gũtagĩrĩire, gũkũ makĩũria thirikari kũgacĩrithia maũndũ megiĩ nenda. Online training nĩ kũndeithia gũthiĩ kũhota kũingĩra nenda nĩ cia ũkinyanĩria, njethere wĩra kũu, kuona platforms mũndũ araingĩra, no keyandĩkithia kũu, no kanjia gwĩka survey, no kamũkĩra mbeca ciaku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karumande gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.